ni ndahuragwo muthenya tondu ndokira ruciini ngwamba kuona ndokira tene atia ngwamba kuhurwo muciini guthuguma urìri nyambe huriro oi mathaa ma gukinya cukuru tene ndiri ndokira gwitu kwaraga raini ithu twathuguma nginya 280 mucie kuma karia kanini kinya karia kanene ithu twathuguma nginya ni akirende ndaraga mwathani riu ngai ndakiona riu ndirabatara kuhoya ngera mwathani riu ogurumukire thaa kenda nduthugumite wagurumuka thaa 11 nduthugumite igikinya thinacara nginya haha mutwe-ini wina mathugumo ni roho muru ni ndakira ngai baba kadane kitu ikaririo ndai ni nderete mwathani ni baba wandito roho-ini wa guthuguma gutura na no ndathi kuhoya riu ni ndatwamba kwarora-ini ruciini hekaine twe he my sister tathugumaga muno riu rĩrĩa tathugumite ni wewera taroraya nani toni twahenanagia riu ambia kakuhutia uguo Kamonde ni maratata nginya maratata ugakihurwo ukariganwo nginya kunyua cai ukamba kuguthuka cukuru na kana ni fresh nikio maratata na ni twathugumanagira ni ndokira ngona wambui na andu ria guthuguma ngathio rero wao ngamaihogia hende okirire akiro ni athugumite no mwena uria magibatie gukiihoga muno no already ukithuguma ri ngi no korome ha ni he mwena ubatie guko ri ti muigo nginya miumirire-ini no guku ngongo ni muigo ewe ariga wekwira baba atirire ariga kuria baba ndora atia no ni muiritu munene na mzairi ndemurora we somo mwete kumugongo ni matare makwa na maigereire mena my sister njohorirwo wiki ngima gutire murahurwo na makora cukuru ni makinyire na mandigire ngihurwo riu ngacoka ngacererwo ngahurwo ringi manjothagia kirari Inooro shesheni hakuhe nawe.